Nĩ mathainĩ ma mĩaraho kũrĩa tũracemania na Peter Nderitu ũrĩa ona thengia wake gũkorwo akĩruta wĩra wa kũngania takataka nĩ atĩte wĩra wake ũrĩa arutaga ategũconoka. Ndigiri ici na mũgogoteni ũyũ nĩcio indo ciake cia wĩra, ona thengia yake gũkorwo nĩ akũrĩtie wĩra ũcio na kwandĩka andũ angĩ akũmũteithĩrĩria harĩ kũrogota gĩko kuma nyũmba-inĩ cia andũ. Tukaunanĩra njũng'wa nake kũrĩa aratũtarĩria ũrĩa athugundire na kwambĩrĩria wĩra ũyũ. Twambirie tondũ kwarĩ na thĩna wa ciana cianyuĩte juice kũu dam site, tondũ most of the dam sites itikoragwo ciĩ njirige, ona ciairigwo ciana no cionaga njĩra ya kũingĩra kuo, so nĩtwagĩire na concern tũkĩyũria tũngĩka atĩa. So in that time nĩrĩo twahotire gũcemania, twarĩ na students marĩ gũkũ arata aitũ, tũgĩikara thĩ kuma universities tũkĩyũria rĩu tũgũsolve problem ĩno atĩa. Oho agatũtarĩria atĩ akoretwo akĩruta wĩra ũyũ kwa mĩaka 5 rĩu, na ũrĩa ahotire kũmatha andũ arĩa mamũteithĩrĩirie harĩ gũtheria taũni ya Embu ũndũ ũmwe na gũtheremia wĩra wake. Nĩtwahotire ku interact na department ya gender, magĩtũmobilizera groups, tũkĩmobilize over 200 people na ciarĩ na over 30 groups iria cia joinire at first. Andũ magĩũka tũkĩmathomithia, tũkĩmera na nĩguo mahote kwĩyũkĩrĩria na kũgũra ndigiri iria matarĩ nacio. Kĩndũ 2013 tukĩgĩa bahati, Japan government igĩtũhe funding ya around 15 million through NGO ĩtagwo ASEF, African Children Education Fund. Rĩrĩa mokire twatrainire community citũ mũno. After that training nĩrĩo twadecidire rekei twambie wĩkate kũheana service. Nderitu agatũtarĩria ona thengia wake wa kwenda gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ harĩ ona rĩciria rĩngĩ rĩa kũngania gĩko gĩkĩ. So nĩrĩo twagũrire maratathi maya ũrona twĩnamo ma yellow na ma green. Ka green intentionally yarĩ nĩ kũrogota gatakataka ya organic, mahuti marĩa mangĩbutha, na ka yellow karĩ ga kũrogota marĩa matangĩbutha. So tuonete to separate into two. Na tondũ taũni ya Embu ĩrĩ na mĩciĩ mĩingĩ mĩnini ta Blue Valley na Dallas, Nderitu agatũtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa mageragĩra rĩrĩa maronganĩria andũ takataka mĩciĩ-inĩ yao. Ũndũ ũyũ rĩu hĩndĩ ĩyo maratathi matarĩ band, tũrarĩ na challenge nene mũno. Mũndũ ena maratathi make ma supermarket, rĩu ararigwo ũramwĩra agũre karatathi na ena gake, no wamwĩra kau enako nĩ takataka ndarenda kuona atĩa, ndarenda kuona ũguo. So challenge ĩyo ya revenue ĩgatu cost a lot of constraint. Ũgũkora ingĩ tũtirahota kũrĩha andũ aitũ wega, ithuĩ tũtirahota kwĩrĩha, so mũndũ arakinya handũ akaigua demoralized. Challenge ĩrĩa ĩngĩ tũkoretwo nayo nĩ ũndũ wĩgiĩ andũ gwĩtĩkĩra gũseparate takataka. Mũndũ arĩha kĩbaũ onaga ta solve problem yake ya takataka. Na harĩ marĩa arongoreirie gũkinyanĩria kĩambĩrĩria mũtaratara ũcio, hihi nĩ marĩkũ ahotete gũkinyanĩria? Ũndũ wa mbere, ũmũthĩ nĩ tũraserve more than 40,000 households. Estate ciothe Embu thaa ici, tiga estate ĩmwe tu ĩtigĩtwo na gathĩna kidogo Dallas, na estate ya Majengo ĩranjia kũgĩa na gathĩna kidogo, tondũ community groups cia kũu nĩ ciaremirwo nĩ progress. But tũngĩtua kũrora in terms ya andũ arĩa maraheo service na andũ arĩa tũhete wĩra na ũkorwo nĩtũrahota gũsustain ũndũ ũcio, that is a big achievement. Nake Timothy Mũratha ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũtaratara wa Nderitu agatũtarĩria ũrĩa agunĩkĩte hamwe na aruna ake arĩa mathiũrũrũkaga matũũra-inĩ matiganĩte taũni-inĩ ya Embu. Nĩ ndĩagwo na ngahota kwĩrũgamĩrĩra wega na ngasave kĩndũ andũ. Na tũkiumagara, Nderitu agatũũria twĩtĩkire kuoya mweke o wothe wa kwĩmathĩra ũboco amu ndũĩ harĩa mĩaramano yaku ĩngĩonekera. Rĩrĩa wagĩra gĩko gĩa gwaku bata kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ ũboco wake wa o mũthenya, torĩa Peter Mwangi makoretwo magĩka kuma mwaka-inĩ wa 2012, noguo kũhe mawĩra nginya kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Embu, njĩta Kamau wa Mwangi.